Igoti rĩa Eldoret kuria mũikia ũmwe wa kura aratwarĩte cira wa gũthitanga IEBC ĩthiĩ na mbere na kwandĩkithia andũ kuoya kura. Rĩu rĩathĩte komishoni ĩno gũtiriha mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ matũra-inĩ thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Pending the delivery of the ruling on 25th of November 2021, the conservatory orders issued herein on 1st of November 2021 prohibiting the IEBC from closing the voter registration are hereby lifted with effect from Friday 5th November at 5:30 p.m. 3. The said conservatory orders shall have full force of the law until Friday 5th November 2021 at 5:29 p.m. Mbere ya gũtuithania cira ũyũ, igoti nĩ rĩthikĩrĩirie mĩena yerĩ, komishoni ya IEBC ĩgĩtetera na kuga atĩ ndĩrĩ na kĩgĩna kĩngĩ gĩa gũtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere. Ona gũkĩrĩ ũũ, IEBC ndĩrĩ ĩrahinga mĩhang'o ĩno kuona wandĩkithia icigo-inĩ cia ũmbunge no irathiĩ na mbere. Patrick Cherono nĩwe wathitangĩte IEBC marĩ na wakiri wake nĩwe Kaira na Basenga. Because the main contention and the main argument by the IEBC is that they rely on the funds that is normally given by the National Assembly. But it was good enough in our petition. We have also petitioned the Parliament so that it should also come and tell the court why the reasons they should not fund IEBC more to continue the process of what you call enhanced voter registration. Gũkinyĩria mũthenya wa kerĩ, IEBC yandĩkithĩtie andũ 1,400,000 ĩtanyĩte kwandĩkithia andũ 6,000,000 arĩa aingĩ ao nĩ andũ ethĩ. Ningĩ komishoni ĩno yugĩte andũ 350,000 nĩo macenjetie ceceni ciao cia ũikia wa kura kũrĩ icigo-inĩ ingĩ cia ũmbunge. Akenya arĩa marĩ nja wa bũrũri nĩ mahetwo mweke wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kwa ihinda rĩa thikũ 15 kwambĩrĩria tarĩki 6 mweri wa Dithemba. Komishoni ĩno ĩhũthĩrĩte ciringi birioni 1 gũtabania mĩhang'o ĩno, kũrĩa yugĩte o mũthenya ĩrahũthĩra ciringi milioni 42. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.